Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Ezekieli 28 kamuhari kemwe nginyaga 10. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, arĩria mũthamaki wa Turo ũmũmenyithie atĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ngũmwĩra atĩrĩ, wĩrahaga ũkiugaga atĩ ũrĩ Ngai, na atĩ wĩikaraga wĩtũgĩrĩtie ta Ngai iria-inĩ gatagatĩ. No rĩrĩ, we ndũrĩ Ngai, ona ũngĩtua Ngai ũrĩ o mũndũ. Ningĩ wĩciragia atĩ ũrĩ mũũgĩ kũrũga Danieli, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ hitho-inĩ ũtoĩ. Nĩ ũtũmĩrĩte ũũgĩ waku na ũmenyo waku ũgetongia, na ũkagĩa na mũthithũ mũingĩ wa betha na thahabu. Nĩ ũhũrĩte biacara na ũũgĩ ũkeyonera ũtonga mũingĩ, na rĩu nĩ gwĩtĩĩa ũretĩĩa nĩ ũndũ wa ũtonga ũcio. Nĩ ũndũ ũcio niĩ Mwathani mwene hinya wothe ngũkwĩra ũũ, tondũ nĩ wĩtĩĩte ũgetua mũndũ ta Ngai, ngũkũrehithĩria ndũrĩrĩ ng'eni itarĩ tha, ithũkangie indo ciaku iria thaka, iria wonete na ũmenyo na ũũgĩ waku. Igũkũraga icoke igũikie iria-inĩ kũrĩa kũriku. Nĩ ũgũkĩraha atĩ ũrĩ Ngai mbere ya acio megũkũraga, mbere ya acio megũkũraga ũrĩ o mũndũ no ti Ngai. Ũgũkua gĩkuũ gĩa gĩconoko ũragĩtwo nĩ ndũrĩrĩ icio. Nĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndoiga ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Niĩ nĩ niĩ mwene gĩkuũ no tũũro. Niĩ nĩ niĩ mwene gĩkuũ no tũũro. Niĩ njugĩte atĩ nĩ ingĩkamaharagania matwarwo kũraya, ningĩ nĩ ingĩgatũma matige gũcoka kũririkanwo thĩinĩ wa andũ, tiga nĩ gwĩtigĩra rũmena rwa arĩa marĩ ũthũ nao, nĩgetha hihi amuku ao matigakorwo ihĩtia-inĩ. Icokia. Niĩ nĩ niĩ mwene gĩkuũ na ũtũũro. Makiuga atĩ moko maitũ nĩmo metũgĩrĩtie, na ti Mwathani wĩkĩte maũndũ macio mothe, nĩ ũndũ nĩ rũrĩrĩ rwagĩte ũũgĩ ciira-inĩ, na rũtirĩ ũmenyi thĩinĩ waruo. Icokia. Niĩ nĩ niĩ mwene gĩkuũ na ũtũũro. Kaĩ mũndũ ũmwe angĩteng'eria andũ ngiri atĩa, nao andũ erĩ mateng'eria andũ 10,000 more, tiga o rwaro rwao rwa ihiga rũkorirwo rũmendetie, nake Mwathani akorwo amendetie akamaneana. Icokia. Niĩ nĩ niĩ mwene gĩkuũ na ũtũũro. Nĩ gũkorwo mũthenya wao wa mũtino nĩ ũkuhĩrĩirie, namo maũndũ marĩa makamakora nĩ makoneka o narua, tondũ Mwathani nĩ agacirĩra andũ ake na aiguĩre ndungata ciake tha. Icokia. Niĩ nĩ niĩ mwene gĩkuũ na ũtũũro. Rwĩmbo rwa Injili. Nyonia njĩra ciaku, we Ngai wakwa, reke nũmie kĩhooto gĩaku. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 19:23 nginya 30. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ nĩ gũgakorwo arĩ hinya itonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ngũmwĩra o rĩngĩ atĩrĩ, nĩ ũhũthũ ngamĩĩra gũtonyera irima rĩa cindano gũkĩra mũndũ mũtongu gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nao arutwo maigua ũguo makĩgega mũno, makĩũrania atĩrĩ, nũũ ũngĩkĩhota kũhonoka? Nake Yesu akĩmarora akĩmeera atĩrĩ, ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ andũ, no maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petero akĩmwĩra atĩrĩ,
ithuĩ nĩ tũtigĩte indo ciothe tũgakũrũmĩrĩra. Nĩkĩ tũkaheo? Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, hĩndĩ ĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũnene thĩinĩ wa thĩ njerũ, inyuĩ mũnũmagĩrĩra nĩ mũgaikarĩra itĩ 12 cia ũnene, na nĩ mũgatha mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Israeli. Mũndũ wothe ũtigĩte nyũmba ciake, kana ariũ na aarĩ a nyina, kana ithe, kana nyina, ona kana ciana na mĩgũnda nĩ ũndũ wakwa, nĩ akaheo indo icio maita 100, na acoke agae muoyo wa tene na tene. No rĩrĩ, andũ aingĩ arĩa rĩu me mbere nĩo makarigia, na aingĩ arĩa me thutha nĩo magatongoria. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ũũgĩ no menyo witũ no citwerekerie gĩkuũ-inĩ, angĩkorwo tũgũtongorio nĩ mwĩtĩo na mwĩyambo. No twetĩkĩra gũtongorio nĩ ũũgĩ wa Ngai, nĩ tũrĩtuĩkaga a kũguũkĩrwo nĩ maũndũ, na tũkamenya Ngai nĩwe mwene gĩkuũ na ũtũũro. Na tondũ Ngai nĩwe kĩhumo kĩa ũũgĩ, nĩ tũmũhoei atũhe ũmenyo atĩ iheo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, na indo ciothe iria atũhete nĩ cia gũtũteithia gũtungata aruna aitũ. Na tweka ũguo, nĩ tũkaheo ngerenwa ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia